Gikuyu-ini tene kweragwo mugumo wa kurahacokaga ithare na ndonyo-ini ya Mukuyu mwena wa Murang'a muti uyu wa mugumo ni wagũire thikũ 40 hĩtũku. Gĩcigĩrĩra kĩrĩa muti uyu wagũire gĩkĩirigĩrwo ni athuri a ndundu ya Gikuyu na makĩhorohia mbere ya maharĩrĩirie igongona rĩa gũkũra mugumo uyu. Thutha wa gũthathaiya mwene nyaga, athuri mathĩnja ng'ondu ya mwĩrĩ ũmwe harĩa mugumo ũgwĩte na gũthegetha rũtungu rũrũ nginya rwauma mwaki na njĩra ya ũndũire, mwaki ũrĩa ũcokire gũcina nyama icio nginya gũtuĩka mũhu amu nĩ igongona rĩa njino. Thutha ũcio mugumo ũgatinangio icunjĩ na gũtigĩrĩra gĩtina kĩaguo nĩ gĩakũrwo kuma handũ haha. Nĩ igongona rĩa kũmunya mũtĩ wa mugumo na twauma haha taũni-inĩ ya Mukuyu tũgũkorwo tũgĩikũrũka nginya kambĩrwa handũ harĩa hamũrĩtwo na hagatherio nĩ athuri aya arĩa marĩkĩtie gwĩtheria, harĩa magũkorwo magĩtinangia mũtĩ ũyũ wa mugumo na kũcina. Icunjĩ icio igathamio kuma haha nginyagia itũra-inĩ rĩa kambĩrwa handũ harĩa hauma hamũre ha kũcinĩra. Mugumo nĩ ũkoretwo mwena-inĩ wa Ũgĩkũyũ ũrĩ mũtĩ wa kũrutĩrwo magongona, na mugumo ũrĩ kũgwa Gĩkũyũ nĩ gĩcokanagia ndundu kũria nĩkĩ kĩarĩa kĩrĩa kĩngĩ, na nĩkĩo gĩtũmi twaũrongoreria na kũũhorohia tũkiuga nĩ ũgoka ũrutĩrwo igongona rĩa gũkũrwo. Mũingĩ ũkĩhoywo kũbacĩrĩra mĩtĩ ya ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kambĩrwa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.